Rũcinĩ tene riũa rĩtanahiũhia ciande na o mũndũ arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya kũmatha. Itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 44 tũgacemania na Joyce Wanjirũ. Ona mbere ya riũa kũratha, we akoragwo arokete imathĩro-inĩ. Ndutaga wĩra wa gũtwarithia tukutuku, nguaga kuma 44 na 45 na sako wĩtagwo Kasana Sacco. Wanjirũ akoretwo akĩruta wĩra ũyũ kwa ihinda iraya, no mbere ndaya anakorwo na ihinda rĩa makua na mariũka o agĩcarĩria ciana mũtu. Harĩa ndĩrarigĩrĩirie kwendia matunda, no kwana mawĩra mau ũraruta rĩ, matirakĩta maũndũ maku mothe. Nĩ warĩha cukuru, nĩ warĩha nyũmba, na wĩna maũndũ mangĩ makumĩte thutha, ũkona wĩra ũcio ndũrahota kũhingia maũndũ mau mothe. Rĩu ũkageria gwĩciria gwetha mĩaramano. Kĩrĩa kĩnini arĩ nakĩo nĩkĩo onjorithirie na kũhĩtũkĩra ũteithio akĩhota kwĩrũgamia rĩngĩ. Tũu ndĩna tuo rĩngĩ, nyitwo nĩ mũndũ guoko akĩndwara gwa kambuni. Ngĩthiĩ ngĩgĩra tũu ndarĩ natuo makĩngobithia ngari na rũni. Obuchi nĩ ndĩarĩkirie kũmarĩha oro rĩu. Akĩroka wĩra-inĩ wake atigaga aharĩria ciana na maũndũ ma gwake mũciĩ, no mũgarũ na wĩra wa wabici, Wanjirũ aratwĩra akoragwo na wĩyathi kuona nĩwe wĩyandĩkĩte, no wa bata mũno makĩria ndaringaga wĩra wake itherũ. Wĩra nginya ũtarahĩngĩca mathaa makwa ma nyũmba, tondũ ndirĩ watho-inĩ wa gũkorwo atĩ no ngode wĩra ithaa rĩothe, ũguo ndĩ na maũndũ makwa no gũthiĩ kũhingia. Sekta ya ũkui arĩ ĩmwe ya iria cihingũrĩte mĩeke mĩingĩ mũno ya mawĩra. Wanjirũ arauga mĩeke ĩno ĩkoragwo ĩiganaine, bata nĩ ũmenye gwĩkinya, kũrũnga mĩtugo na kũrongoreria muoroto waku. Wĩra gũtirĩ wĩra mũndũ atangĩruta, bata nĩ harĩa ũrateithĩkĩra na appearance yaku kũrĩ andũ. Ũrĩa we ũkũ-behave nĩguo gũtũmaga ũheo gĩtĩo kana umo gĩtĩo kana ũhonokio waku ũkuo na ũritũ kana ũhũthio. Na tondũ cama wa wĩra nĩ ciringi ĩrĩa yoneka ũmũthĩ ndĩiragwo, kahora o kahora nginyagia ikaigana kũhingia mabataro ma o mũthenya. Ngĩmwe na 700, 2,000, 3,000 ithakagĩra hau ũguo. Kwĩ hĩndĩ gũkwaga wĩra uinũke na 15, uinũke na 13, na kwĩ hĩndĩ gũkuoneka wĩra uinũke na ingĩ na 3,000. Gwakinya nĩ mawatho ma barabara, haha nĩho onjoria aingĩ rũhonge-inĩ rũrũ mekoraga moko-inĩ ma watho, no ningĩ Wanjirũ arauga wĩra wa barabara ũkoragwo wendaga ũkona kĩrĩa marũa mothe wĩnamo na kĩrĩa kĩrendeka wĩnakĩo. Nĩ ũguo. Namo moritũ wĩra-inĩ ũyũ matiagaga. Ndĩ mũgeni rĩ, nĩ ndacemanagia na moritũ, tondũ nĩwonaga no andũ anini twaruta wĩra nao nĩ megũthiĩ ũmaga kũira, magũthiĩ ũmaga kũrũga raini-inĩ, rĩngĩ mũndũ egũthiĩ ũguo agũikĩria kiugo, no ũrĩa mahinda mathiaga mathiĩte na twathiĩte tũmenyeranĩte rĩ, rĩu tũgoka tũheanĩte itĩo. Rĩtana rĩa Wanjirũ kũrĩ a-Kenya nĩ kwaga gũcagũra mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩroneka. Andũ nĩ marahũke na matige gũcagũra mawĩra, na andũ matige kuga gũtirĩ mawĩra tondũ kwĩna mawĩra. Kwĩna mawĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũrĩ thaa ici rĩ, wanjia gũtirĩra mũno atĩ ndũkũruta nĩ wa mũtumia kana nĩ wa mũndũrũme rĩ, no ũrĩcaya na no ũrĩherithĩka. Kĩoneki kĩa Wanjirũ nĩ kwandandũra biacara ĩno, akiuga ndangĩthũra kuongerera gakari kangĩ na kangĩ. Mũtumia Ngatha arokaga gũkĩra tene, akaruga, akagagũra andũ a nyũmba yake, na o ta Wanjirũ agacoka akaumagara gũthiĩ kũmatha, kuona no ehoketwo kũnyita itemi harĩ kũgacĩrithia maũndũ makoniĩ nyũmba yake. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra rĩa Gĩthũrai 44, gĩtagwo Ngina wa Wathurwa.